Ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu cia gũtuithania nũ ũkarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana nĩ itanyĩtwo kũmbũra mbĩri thutha wa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Nyokabi Gatheca kwanĩrĩra gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama kĩa Jubilee na gũthimana icoka na gavana wa ihinda rĩrĩ James Nyoro. Akĩanĩrĩra itua rĩake Nyokabi nĩaugire itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ gũkũra aikari a kaunti ya Kiambu kuma mĩnyororo-inĩ ya thĩna wa njohi na ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mawĩra mwaruta o ta kĩhoto tondũ nĩtwĩrĩtwo waruta wĩra angĩkorwo ndũkũruta wĩra ndũkarĩa, onawe waruta wĩra nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kĩrĩa gĩ gĩaku. Turore ũrĩa tũkũhota kũrĩkia ũhoro wa pending bills icio. Nyokabi arehoka gũthiĩ na mbere kuma harĩa atigĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno akĩĩranĩra kũnina mathĩna ma wagi wa mawĩra, kũriũkia ũrĩmi na kuongerera aikari ũrugarĩ mĩhuko-inĩ yao, o ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra kothi cia moko gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Ndĩna tha na nĩnjũĩ nĩtũkũiguithania ũhoro wa mawĩra manyu na ũhoro wa kũ-establish na kũ-make sure nĩ mwathoma courses iria ciagĩrĩire nĩgetha mũhote kũgaya bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ ndũragaywo na ũndũ ũngĩ. Angĩ arĩa manĩrĩire kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ ũrĩa warĩ gavana wa tene William Kabogo, Ferdinand Waititũ, Seneta Kimani Wamatangi, ambunge Patrick Wainaina na Moses Kuria, o hamwe na atumia Juliet Kimemia na Mwende Gatabaki. Maya magĩthiaga na mbere, mũingĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua no ũthiĩte na mbere na gũtabania mĩcemanio ya kũiguithia runao bata wa kũnyitĩrĩra na gũcagũra atongoria arĩa marũgamĩte iturwa-inĩ itiganĩte na kĩama gĩkĩ. Tikarore kũrĩa igũrũ mũno no tũmenyerere tũthure andũ aitũ aingĩ nĩguo tũkahota kũrombe mawĩra maingĩ na maũndũ maingĩ ma andũ a Mount Kenya. Mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtarĩria andũ kana kũmahe the importance ya kĩama. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na aikari, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mathiũrũrũkagia ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ mwena wa Njabi-inĩ maugĩte marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Tũramenya maũndũ marĩa arutĩte na mũno makĩria tũkamenya atĩ nĩwe kingpin witũ wa Mount Kenya, na nĩkĩo tũrauga tondũ twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano tũtaregete gũkorwo twĩnakĩo, tũgũkorwo tũgĩthura andũ matarĩ gĩthurano tũrathura andũ arĩa maumĩte kũrĩ ithuĩ. Mĩhang'o o ta ĩno ya gwĩkĩra hinya kĩama kĩa Jubilee no ĩgũthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Embu. Ũmũthĩ nĩmenda kwĩra andũ a Embu atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrarũngamia candidates kuma MCA. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Martha Karua atinda akĩendia njĩra cia ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga atĩ gũkorwo gwake thiritũ-inĩ ya Azimio nĩ kĩonereria kĩa atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ kĩroretwo wega. Karua akĩũria atĩ ti kũhũra kambĩini cia thayũ na kwaga gwĩkuruhania na maũndũ mangĩtumũra ngũĩ. Tweke siasa ina heshima nĩtwanyitanĩra kũrĩ andũ marathi makĩrumanaga na ũguo nĩtũregete. Karua oho nĩahoete aikari a Kirinyaga kũnyita mbaru mĩto yake ya gũtuĩka gavana, akĩmoria gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩa Raila Odinga gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. Ndĩrutaga wĩra wa ndumani atĩ ndi Azimio ndiage kũrũkana no Kirinyaga ndĩreka atĩa gũkũ ngũka na ndagĩka ya mũthia ngĩthira nĩtũkarekanĩra ithuothe ina wezekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew.